the word abaire abaire ni ratuikire canonized ni mundu egwitwa PSK Bishop ena mukawa munene mwitagwa abai ni kugate by the way ene mukawa kana ba no it's not it's a big very big abai ni do by the way it's a way of pleading with ni kuga tafadhali okay it's a way of pleading no benda ka rugenda kugajugia tere nikirikia direct yegie gas ire andu are matumire gas na maguta nginya makore mabase ni andu are mathire thiini wa parliament makithondeka watho wa VAT matongoretwe ni Ndūgū leader of majority na mundu egitwa Icung'wa mangienda maguta mathithi mangienda gas ithithi. It is only one thing, mathi parliament mathi legislate as they also look at the geopolitics geo-economic politics no rera influence modo acio. Finally thibitari yo thaya igiakwa yakirwe na 326 million. Thibitari ya Makueni hospital yakirwe na 130 million. Thibitari ya Kirowea igiakwa irakirwe na 1.5 billion. 3 counties doing referral hospitals at a very serious discrepancy. Ukarigwa atiriri thibitari ya yo thaya ri na ni referral hospital ta ya Kenyatta ndiki giatumire ako na 326 million no ito ya Kirinyaga irako na 1.5 billion. Tori kyo riko tukero atiriri inywe ni kubura murabura mundu no akiri todo ni we metaratarale kotagekere facilitate motion okay buge ya Kirinyaga ma discuss matikwa tako discuss no ndiki adu aigara twatumire mathima gatutabire thiini wa Mount Kenya region mabirine MCAs governors senators adu aige ao ni mathire magitabwanira na miago igathi na makirigero no irore andu matumite makiambire gwicirwo borwa 2022 na magiciria mekwenda kwa 2022 marenda gwikira thirikari iretaga koragwo ina kindu gitagwa accountability, thirikari itakorio borwo igi transparency, thirikari itakorio borwo igi integrity, thirikari itakario borwo igi demokrasia. Ndironire makithi kurero raya makenegena kwa borwo igi demokrasia makiuga ati demokrasia ni gukwira akua mundu rero raga demokrasia wa mbere no 1992 mundu gwitwo William Ruto atongoretie kiama gitagwa YK92 kiama kia unangaga andu othe ari mari dissidents na ari mari thiini wa opposition na ari marwagira multi party kiu nikio kiama unangaga mbaru during the sabasaba agioka 1997 we mwene andu makirwira demokrasia ari thiini wa kanu riu ria turacokire gutuika riu ni twoka 2022 na ni agia na ambition ya kwenda gite muno na ni agituika atiri wangi agagutuika president bururi wa Kenya ni kuthira arerire andu matige kuingira thiini wa ciama cingi atumengire thiini wa kiama kiao ni demokrasia iriku ithondekagwo thiini wa thi gutena political parties na political parties strong riria tuturabire ni tukwenda ciama cia Mount Kenya region ciama cia Mount Kenya region iratuikire ciama cia ukabira no ni ndorira ni arathire ararete mundu gwitwo Wetangula na ararete mundu gwitwo Mudavadi acurire marokire na ciama ciao icio ti ukabira no rira cira wa Mugikuyu watu wa gucirwa na gwikarirwa ndi ni andu uratuika tiro sinwa ni cira wa ukabira turenda kuria atirira andu aitu no tubote gwikara na tucire taruriri turie tondu tutirona ta kona witu kauma na njira no ugutoneria kana na turirikana atiriri mundu akagirwo mitina nyumba akagirwo nyumba na mitire twirire mundu ino nginya tumuria atiriri kuma 1992 tukuroira multi party nginya bara twakinyani nawe ututuirite miteriko mitire aratuire minene muno na njobo ira aratuire nene muno during their second term nego sabotage performance na delivery na development record ya President Kenyatta to riarenda ukagona na kigwa tuko gya tiriri ni rono ni aremirwe na ni twagwetio gatena tuka postulate na tuka tiriri mundu arenda kuthanga thirikari-ini nigetha ndakae kwa giritania mundu mara mareka thini wa thirikari nigetha kauga gatiriri thirikari twathondekire ni aremirwe tari orari America ngirikia arakiaria rauga atiriri maundu mekikire atio between 2013 na 2017 ati ni reri iro uraigwa kagucia kiuga ati ni airwo mbia iyo ni marathire kuga ati one of the achievements cia administration yao ngere kuria atiriri tondu ni kurakirwo express wiri irakirwo 2013 tondu gitu ni kurakwa barabara ya kuma Keno nginya marwa ya Ndūgū carriage ino ni 2013 irakwa
ni atige gutubenia nikio president araugire atiriri mundu ni atige mabeni ni ari uboro wama ni okia tugwe kura citu na njira njega na njira ya thayu na njira tena mabeni na njira tena marakara directio ya tondu utetero ni uri angu ciothe haria hothe waikia maitho okoneta trip teo deputy president arathite kuria ruraya ino uteti wayo ko tutire kihindini kigia githurano ndigucia ni kugira na dereti nene igie kuria arathire no aracemanirie nake na no atanacemania nake kaundu kau ka democracy is on trial ati demokrasia ni yambitwo ni igitwo handu guo hatikaine no uge from where you sit ati demokrasia itu iri hatikaine nene to tari guo ngerora mbeca ira turatumirire na BBI kwihura githuri na kuga no nginyagia iko na njire hana fulani na twageria kuga ati BBI ona ko ina maundu mangi thiini wayo megari ni rahatiriria mundu wa kawaida na tukauga netige gutindikiririo reke uhoro wa andu kwaraniria ukoro niguo wa bata makiri wahote kona twae kuhuthira mbeca icio tondu mbeca icio nyingi tondu andu mangiaraniria na maririo na morio ni mekuhota kuga maundu maria mangira macenjio thiini wa bururi na uhoro wa ni ati turehura githuri turahuthira makiria bilioni 5 thiini wa BBI na bilioni icio umenyage irari cia gukomba tondu riu bururi uyu witu umite thiini wa ihinda riria handshake yokaga kuma hindira handshake maraleta narrative njuru muno yakire kuma hindira handshake yokaga ri twari na trilioni 5 iria cia kombeto thiini wa bururi riu uguo turaria kana cia 4.7 iria cia kombeto riu turaria thaici tukombete tugakinya 12.7 trillion iria tukombete o miaka ino twita ya handshake ucoke we uria atiriri mbeca ici irathire ku 7 trillion iria ikombetwo kuma hindi iria handshake yaingirire nginyagia thaa icio ndungiona kuria ithiete na riu ni ndakore facts tukombete kuma hindi ya handshake nginyagia thaa ici no ndungiona kuria ithiete tukombete 7.2 trillion na 7.2 trillion ici turakiririe nginya ciringi iria yathondeketwo ya trillion mugwanja ni mbunge yakiritwo kenda turakiririe nginya iyo turakinya 12 ni tondu wa guarantees iria ikoragwo kuna maguta macio wacokanire cio thaironga 12 trillion riu ri uhoro wigie demokrasia uri on trial tondu turageria kuhuthira mbeca cia gukomba tugatiga mundu wa kawaida ena thina na twacoka ningi tukoya oro mbeca icio tugacicokia thiini wa siasa nigetha uthondeke BBI uthondekere mundu giti wona katia wona 2022 yakinya najugia atiriri mundu gwetwo muthomo warikira ndegwajiro ndekuheire ihinda ria kwaria na ndireciria ni katase ukire ureke njarie na wona ndarikia kwaria na ndi gukiaria njugi atiriri uhoro wigie mbeca ici ikombeto igathi gutoro thiini wa siasa ri nicio ciatuma mundu wa Kenya atigwe na thina atigwo tari na ona nduru thiini wa muhuko wake na ngwire ndegwajiro arageria ku explain kana arageria gutariria uria gas irongererekeire akageria kuhuthia horo ucio na ndiwe kana ndegwajiro ikaraga thiini wa bururi uyu tondu to gas ithiete iguru mutu wa ngima tukiingira handshake wakoragwo te ukinya nginya ciringi 100 taici ugo turari urathio ciringi 150 ningi ona fataraitha tukiingira handshake irari 3,000 riu turari uguo iri 3,000 na 500 na mundu gwitwo ndarara haria title ine ya director ya muthenya wa muthe kagucia Ndūgū na ndigano cia ūteti maundu maria mothe moru mekikite thutha wa Ndūgū ya President Uhuru Kenyatta kuhuka na thutha wa Ndūgū ya President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kuingira hindi yo nuguru maundu mathuka biu according to you maundu ni mathuka tondu riri uriria gwatuikire ni twambiria kugena thirikari itari accountable na itari na mitaratara ri thirikari ukageria gutindika mundu uri ucaguritwo ni muingi ukageria kumuiga haria kando na mitaratara iria yathondeketwo yari miega muno na ni yathiaga na mbere wega muno ungirora maundu for example maria twekire thiini wa miaka ya mbere 5 na tutiakombete mbeca nyingi tondu mundu gwitwo Kibaki agirutigira economy akombete 1.8 trillion na by the time twokaga handshake ri thutha wa miaka 5 ri twakombete oro trillion 3
tondu twakoretwo twakinyia 4 point something So you are trillion. accusing that on the right Twakombete on the trilioni right. ithatu na ungirora maundu maria mekitwo na trilioni icio ithatu ri at least ni ukuona kwi maundu maingi mathire na mbere hindi iyo na maingi mamwe nimo macokete ukona makioka kurikirira thutha-ini no thutha ucio ukona ni twakomba 7.2 trillion na mbeca icio twakomba ri igatuma mundu wa kawaida tondu andu a kawaida ni mararigwo atiri niki kiratuma ni maturora nginyagia ma project magithondekwe no mihuko itu ndirona kanyamu ni tondu makiria mbeca cia kombo ri kuri project icio irathi gako no mbeca iria nyingi iracokio thiini wa siasa thiini wa guteithiriria mwaka wa 2022 na hau niho ingiuga atiriri uhoro wa democracy ni uhoro wa gatiba tuna gatiba njega muno ya 2010 gatiba okoro no irumirirwo oro ria twamithondekire ri tutegutira tukirugirira maundu maingi na kwiria gutindikiriria uhoro ri no tukorwo twina uthii wa nambere wa naihenya for example ni gukoretwo kwina uhoro wa kugeria gutindikiriria andu aria mararuta wira thiini wa thirikari guteithiriria thirikari nigetha mundu uria mugathe president aratindikiriria giti akoya na rimwe nginyagia ni turarigwo atiri twikura mashinani rimwe tureuria ciuria atiri no ngeigua taru turukiuria kingi turerwa ngia handu na athuri hari Shamara turoranagia atiri giti giki mugathe president yethirio uri no rairo uretha giti giki kana heno ndungi urahithwo hau tondu ungirora mbeca na mibango na mitaratara ya nginya thirikari irageria gukomitwo horo wa gwethera raira gitiri ni kurariga muno kana no rairo uretherwo giti na niki kiratuma ona ndaragetha turia aretherwo ria maramwethera riu koguo njugi atiriri uhoro wa democracy ni ukubatara gukorwo utigitwo gigatiba ithui turi andu a Mount Kenya for example tutigare guka kwirwo hindi ya siasa ati turi andu a Gikuyu tugatukerwo atiriri tondu muri andu a Gikuyu ri muguthi mweno uyu kana tuguikara mweno uyu ni turekwo ithu turi andu a Gikuyu ri kana turi andu a Mount Kenya ri ni twacagurire Uhuru Mugathe president miaka 10 tukimucagura 5 na tukimuongerera 5 ona tugicoka ningi tukimucagura ringi rita ria gatatu mweri 26 wa October 2017 njuki atiriri gitio kiu giate ni twamucagurire ri ni agirire gutucokeria gitio kiu urona ithui ino ni democracy riu ni agirire gutucokeria gitio kiu urona ithui oro ithui ene twamue mundu ra tugucoka ningi tucagure mwaka uyu ngiroka no tukauga atiriri support iyo tunegerete mugathe president ri na political support kana kumuikiria kura na lote yo tumuhete ri we mwene ndangimioya atacokete hari ithui angiamenegerera iya amwire atiri ni ndakunegera support ino ya andu ya Mount Kenya ku ni gutwendia ni kwendia support ya Mount Kenya kumienderia mundu na ni ona andu a Mount Kenya makiuga atiriri democracy is on trial turatindikwo niki turatindikiririo niki mundu na tutiramwenda wakili Yes. is democracy on trial Democracy is not on trial. Democracy is only in trial thini wa meciria maundu aria matarataukirwa gatiba. Deputy President kana Ruto nene mogone kumwita Deputy President gutiwira arutagira Kenya na oni receive mbeca cia Kenya cia tugu cia musara na ndirauga ati ne kuriti mbeca cia hustlers cia tugu te kuruta wira ne kauni mwitaga Deputy President mwitaga Ruto araugire ati democracy thini wa Kenya on trial atondu opposition ni anyitanire na thirikari ucio ni mundu utarataukirwa gatiba na kagucio na ndireciria gatiba ndu wakathoma wega na uyu wakiri uthio uthome article 95 na 96 era article 95 96 or 94 established a parliament ikauga atiriri there is established a parliament of the Republic of Kenya ati kwina parliament ya Republic of Kenya ithondeketwo ni gatiba ikauga parliament ni Senate na ikauga parliament ni National Assembly igacoka atiriri the parliament of Kenya has been established for XYZ ati parliament ya bururi wa Kenya established ni getha irute wira wa oversight irute wira wa legislation na irute wira wa people's representation Ria twatiganire na gatiba ga 1963 gatiba ka 1963 ko kathondekete rubonge rwa leader of opposition na rikathondeka opposition thini wa parliament no gatiba ga 2013 ga 2010 niga kire nyamwita kwa infusion constitutional infusion gukiba atiriri tukuthondeka two levels of members of parliament the majority and the minority majority na minority meri wira wao ni oversight either we ni wa thirikari kana we majority kana we minority you only have one obligation ya oversight ni kuga atia oversight ni kuthiko thuthuria watho makona watho ni utumite waru ongerereke mbeca ni utumite iria ri ongerereke mbeca maguta na ki whether within wa majority kana within wa minority ukauga atiriri watho ni urakinyiriria Kenya reke tuburagure musasa nigetha Kenya matige kubinyirirwa kugure mundu arathia kauga ati opposition ni yanyitanire na thirikari
mundu ucio ndarelewa architecture na structure ya thirikari ira arenda gukathondeka arona hangover cia kanu tondu ucio arona hangover cia kanu cia kuga atiriri opposition ni agro nukore ikibura thirikari. That thing is no longer in existence and you need to advise him so. Now I can even do him a memo if he so wishes. Nigetha ni mu advise wega. Gasoka kauga atiriri ati marauga ati democracy is on trial tondu president ati ni araugire atiriri ena a preferred candidate wake. Ngenda kurika gucia atiriri kora president muthenya umuthi ni araugire ego support William Ruto ugurago ni ugurago ekarire gitike uraria. Let's have candid let's be truthful, let's have to be honest na debate itu. Democracy is not on trial. President Kenyatta ena rotha rwa kuga atiriri na nijikarite na mundu uyu miaka 10 na mundu ndona ndenge mutigira mundu uyu ri ndiko na gukethi wega. Bana example jugi atiriri tari muthuri ena ciana cia Kenya ena ibe cia Kenya ni kurora vision ya atiriri na kibigiri yako kia mbere gita kwa kama uyi giki gitigira indo mucio uyu wakwa utengirugama giki gya mwisho ni ndona atiriri kimundu giki gikorwa na ira wa mai na kimundu giki no kirwamire mucio wakwa wega ndui ni amathuthurite tondu ni ciana ciake ni ikarite nacio na gaciemenya akauga atiriri ona rio uyu wa mbere ndingi gutigira mucio uyu utengirugama kendigira kimwana gyake ugu no president yarekire ngiriki akamenya atiriri mundu ndingi mutigira ni kamerukia gutindo cia bururi igatigara andu aitu matigaikara wega ni urarikana president ria athite kundu gwitagwa mucemani wa Korino kuria stadium ya Kasarani augire atiriri gwethera andu akwa thayu o kuria urioneka andu ake ni au andu ake ni raivio tumwikagiria kura na tu support president Kenyatta niki tondu andu ake matiri mona thayu from 1992 andu maitu maturaga tathwariga mutito ikinywa mai ikaraga ikibuguraga ithi atiriri yae kubithukirwo ni simba na nyamu iria cingi ndi nyama ngenda kuga atiriri president araenda gutiga bururi uyu thiini wa moko maria mega moko athuthuritie na kona araugire atiriri development ira ciikikite between 2017 and 2022 ciikikite ni undu wa thayu uria wonekete thiini wa bururi uyu. President yakietha thayu na mundu ugito brother yake Raila Odinga makietha thayu nigetha bururi ukure aya namo ni kuburunja maraburunja thayu ni kuthigwa magisambagia bururi witu marangi magisambagia bururi ndera kuria atiriri bururi wa America ri ungibota gutethereria mundu megie elections yate aikorwo mwina problem na elections yi murare ya kuthi kwa ABC mukara issues na ABC niki mukathi gutangaza bururi ni kuthi kuruta bururi wa nyunguo haya ndere kagusha rekitobe tutemerwo mohoro tutemerwo joke hau nigetha tuhutie hanini cigie mehariria ma githurano tondu ni hakoragwo no teti na no hari na watho thitiguo tacokereria Maria tukuhariirie inoro thaa ithatu uhaguku wa gitiri kuhinga meharĩrĩria maigĩrani cia KCP na KCSE Baringo na Elgeyo Marakwet mwene nyũmba ĩrĩa ĩrakomeire ĩngĩ mwena wa Kino kũheo mathaa 24 amĩige thĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa mũgũnda wa Ndūgū kũragwo akiuma mũcemanio na arũgamĩrĩri a mũgũnda ũyũ arimi kũrio mahĩmbĩrie ũrĩmi wa thungura kumana na thogora waguo wa thĩ na ũrĩmi wa magetha mena umithio na kĩhĩtahĩtano kĩa gavana Kiambu kwĩyũmba temwe ya mbĩtĩka ĩrĩa nditũ gĩthurano-inĩ twerekeire mohoro mekĩkaga o mũthenya kũndũ guothe mathaa mothe no njeterere kwĩrorera na gũthoma kana nduĩke ũmwe wa kũmemerekia ngĩtũmĩra thimũ na Citizen Digital App niĩ ndĩ Wananchi Reporter mohoro ma gũcanjamũra meyumĩria hakuhĩ na niĩ ngaũra mbica na video ngekĩra thĩinĩ wa app na tamenya mbica kana video yacagũrwo ngegwatĩra ciringi 1000 na rũgano rwakwa rũkamemerekio gĩcunjĩ-inĩ kĩa Wananchi Reporting thĩinĩ wa Citizen Digital App ndũgatuĩke mũira wa mohoro tuĩka mũmemerekia wĩgwatĩre Citizen Digital App na ũtũme rũgano rwaku kũrĩ Wananchi Reporting ũmũthĩ. Citizen Digital Othaka wa Naikuru ũngĩringithanio na kĩmũtũrĩre-inĩ na nĩ ũĩ atĩ Naikuru rĩu
Ndūgū City. Lesedi Developers ni marakuhe mweke wa kwigwatira broti cia 50 by 100 iria urenderio na thogora wa 350 tu. Broti ici ci mwena wa Mutaita Jogoo Center mita 200 kuma na mine na ndagika 20 tu kuma na Ikuru Town. Broti cie kundu kuhoreru kundu kuyonera uthaka wa Naikuru National Park. Ukore he deposit uheo rutha rwa kwambiriria gwaka. Ko book site visit tuma kiugo Nakuru kore 23934 orege tuma kiugo Nakuru kore 23934. Lesedi Developers Limited, securing your future. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia order yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gutikaga muthongo bataire mafuna nyuki no riu Golden Dream Land and Properties Limited nima mionete thiini wa project yao njeru niyo Furaha Gardens na nyuki. Project ĩrĩa nĩ ndagĩka 20 kuma na Nyuki Town na kilomita 1.5 kuma highway-inĩ ya Nyuki gũthiĩ Rumuruti. Project ĩno ĩriganĩtie na rũnyanjara rwa Nyamũ rwa All Pajeta Conservancy, Samuel Eto'o Academy na Endana Primary School. Nĩ broti cia 50 by 100 kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ thondeke wega. Nĩ handũ ũngĩgũra na wake orio kuona kwĩna neighbors. Thogora nĩ ciringi 200 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0718004455 kana ũtũcerere Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Pepsodent nĩ tuyati mũno mwe harĩ erĩ nĩ akoragwo na magego menjeku. Gwĩkinya na Pepsodent nĩ kũrutaga bacteria na gũkanina tũmarima tũnini magego matanenjeka. Pepsodent, every smile matters. Iyo kaja kirari ni mbere ya thutha ndina ngirigana riri mũrakiona handũ no kambia gwaka hapo. Top Care Land Investment Limited twikurehera Jenga papo hapo. Nema wa Top Care wale hagirigana rimwe ukajia gwaka gũkũ nĩ kuo Juja Paradise phase 19 ndimwĩrire waruta ngirigana rimwe ugetikĩrio gwaka hau maĩ gũkũ phase 19 nĩ bo thogora rĩ nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 575,000 only. Broti ici cirĩ gũkũ Juja tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Raha Premium Maize Meal kwa raha ya familia. Wini arajira nĩ kũinũka tũrainũka rĩu gĩa biũ no nĩ mũrageithio nĩ madam wĩtagwo Wanjiko Gitonga. Ũcio nĩwe Big Man Bazoo, Big Woman Bazoo wa kũrĩa Inoro FM. No mwĩre ndarega gũtwĩta thĩinĩ wa Inoro FM na twĩta nĩ tũgũthiĩ. Haya, na mũthuri wĩtagwo Kavamiano wa kũrĩa Laikipia na Kenya na mũgeithie mũno. Mũthuri ũcio rĩ akauga atĩrĩrĩ
Kaguche no nginya apologize kuga ati goons ni ciari kurwita kwa State House to State House ithithia kwa ni goons na no nginya apologize wewe uraririkana wega rekende kimesaga nai president yaugire mirango yothe gacuri mahida mama makwa ya time me yakwa ni ukwaritie president yetana umwire atiriri miano ucio akwetagwo miano umwire ni maratoconorithirie muno taruriri na korwo arari State House na raina yote yawezekana wenda kama indero riko na akirite ngu atiriri mundu akuzoka guciene gethangu bia boroto ona matia inoro umagire umuthi ndoigareke tu manu ona ru no rwainirwo okorwadirikana wega maundu mangi na mangi mutikaneke mbere ya munene wa bururi ni muratoconorithia muno ndetanite muragoithia ni maragoithia level itu ya State House na njira nene muno tondu State House ni kundu gwa gitio na ingiona andu mathiete Karen for example mathi maine yote yawezekana bila Uhuru no jigwe kiaha muno no ndo tutingitikirio hane riu koguo ri gwenda ukiuga atiriri mundu gwitwo Jironi akugite atiriri ati president ndegwitikira kunengera na bururi ito ria kuheanaga example ya kuga ati thiini wa family ukarora kana karia na njuge ndeciria ndegwa Jironi gukoragwo akirihwo ni itonga muno athiaga citetera thiini wa igoti ri nyambiririe gwiciragia ta itonga icio nyambiririe gwiciragia na njira kana na mwiciririe ugutigana na uria ithu twiciragia kawaida na uria katiba itu irauga tondu katiba itu irauga atiriri no ngirora niguo yambiririe kumo article 1 na ugithie nginyagia article 2 irario horo wa sovereignty ya bururi wa Kenya na ikario horo wa mwene bururi wa Kenya wa Kenya ti Uhuru Kenyatta na ti president na ti deputy na ti opposition mwene wa Kenya ni muraia wa kawaida na katiba yugite atiriri ndegwa Njiro nguthomithia hanini tondu nindirona niragukaikanya kidogo yugite ati bururi wa Kenya mwene guo ni mundu wa kawaida na hinya wake ni kunengera anengeraga mundu umwe agetwo munene wa bururi aka exercise hinya ucio handu hake agacoka akanengera mubunge akanengera MC akanengera governor ucio mundu wanengerwo ri aka exercise kana akahuthira hinya ucio handu ha mundu uyu wa kawaida koguo bururi ni wa mundu wa kawaida na ndiko ndocoke gwiciria uguo ringi Ndegwa Njiro ati president ari na choice kana ari na alternative ya gwiciria kana kuona kuri mundu anginengera kana agikunengera orwama ni ati ni ta nyumba yaku wona warikia kuma nyumba for example kwa nyumba yako borete warikia kuma nyumba nane warikia gukiria ri uhingaga na kurigira utongoria wa bururi